na nodo wa udosho wa gwetekerio ni Ngai goka thiini wa nyumba eno gohoya o mwe witu hari ori umuthi ni tugwika undu tari wa kawaida tuguturia andu hau o hari ori nigetha twire Ngai ni wega tunyihere Ngai tumwire ni wega ni undu wa gutwitikiria guka naomba tu uturie iru riaku hari ori nigetha tugie na ihinda ria kuhoya Ngai rutha. Baba, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo turauga ni wega ni tondu wa gutwitikiria guka kigongona-ini giaku Ngai. Hitikira gukorwo wi hamwe na ithue, hitikira gutwarana na ithue maundu maria mothe tugwika reke makugocithie na magutithie Ngai. Muthamaki mwega magongona maria mothe tugukurutira reke maringane na wendo waku muthamaki mwega. Nituragutia ni tondu wa gutuhe rutha rwa guka Ngai. Nituragutia ni tondu wa gutuiguira tha Ngai. Nituragutia ni undu wa gutwita aku muthamaki mwega. Kigocithie na weteithie rucini rwa muthenya wa umuthi. Reke ngoro ingiuka gukwinamite rucini ruru Ngai. Heinoke yugite niyonete guoko gwaku Ngai. Reke mwiri ungiuka guku gituraga Ngai. Hume goko kiugaga ni wonete wega waku Ngai. Reke mundu ngioka ni undu wa uritu wa mehia maria kwiheirie Ngai. Haime goko muoheire mehia make Baba. Nituona Daudi Danieli ni arakuririire ni undu wa rurere rwa Israeli riria marekete mehia maingi muthamaki mwega. Nawe uraringwo ni tha uratikira kuigua ihoya ria Danieli. Roshine rwa muthenya wa umuthi tunyihite mbere-ini yaku tukerera ta Danieli ni undu wa bururi witu muthamaki mwega. Nigwititwo thakame nyingi muthamaki mwega. Ho thakame ngigiria nginya waigue makaya maitu ni undu wa waganu ucio Ngai. Na ni undu wa tha ciaku twanyiha twaguthaitha ta kanitha witikira gutwiguira nigetha witikira kwamukira magongona maitu mamukire riu ni tondu wi Ngai na tondu wa hinya na hoti waku muthamaki mwega ni twagutia na ni twakwambararia na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria muruguo Jesu Kristo ona ria Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ni asante kwa sababu ya uwepo wake Bwana na tunaomba atanenda nasi ginya kirekerera kia maundu mothe. Toko ina rwimbo rwito rwa namba 323 utheri wa kalima-ini. Utheri wa kalima-ini uyurite thi yothe miruri imurekete kuria kururu wega. Thank
tuigue cigo cia gututongoria na ndugatutware magerio-ine no kuhonokania utuhonokagie uruine ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugoshwo tene na tene amen na ndugatutware magerio-ine no kuhonokia utuhonokagie uruine ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugoshwo tene na tene andu othe mauge amen. Praise him. Bwana Yesu asifiwe. Joera igoko kwa ni muranyona. Tutamsifu Bwana, si ndio? This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. Retsaria kugai neretsanana mono agotirereke matwine nagokode ekidanyo retsaria kujeso retsaria magera nyagokera mone retsaria kugai neretsanana mono
Joshua Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe njoera moko na igũrũ wambararie Ngai na ciugo njega ũmwĩre Ngai nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ mothe ndũkĩaruga ũndũ wa kũmwĩra. You can't have something to tell God this day atũgomanĩtio nĩ ũndũ wa wendo wake ona twĩna moritũ maingĩ ngoro-inĩ citũ maũndũ-inĩ maingĩ. He still needs to be God. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Ona rĩrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ no Ngai, ona rĩrĩa twĩna kĩrĩro no Ngai, rĩrĩa twĩna gĩkeno no Ngai, ndacenjagia. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Nĩnjũĩ o mũndũ oka haha ena kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩekũigua ihoya rĩake. Nĩnjũĩ atĩ twoka haha kiugo gĩake nĩ gĩgũtwĩkĩra hinya in the new week. Maũndũ maingĩ nĩ mahĩtũkĩte 4 weeks have gone. January ũrĩa tũramĩgwetaga nĩ hĩtirĩte. What about February? What about March? We need our God. We need the same God. Ũrĩa ũtũtirithĩtie January. We need the same God. Ũrĩa ũtũhotithĩtie maũndũ maingĩ January. We need the same God. Ũrĩa ũtũhonetie mĩrimũ itũ January. We need the same God for the financial breakthrough. Amen. God, niwe hinya witũ, niwe kĩrĩgĩrĩro gitũ. Nĩ matũtarĩ nawe. Ona tukianjia mweri ũngĩ mwerũ, twahoya gũtongorio nĩwe. Thank you Jesus. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani.
Nidagotea na kuinamirira we mutheru tugeni twagotea Nidagotea we wambararete Kihoti wa mothe unene waku ni wakugerania ndũrĩrĩ ciothe ni kuinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yagũtĩa we ni mathino iyurite maundu maingi me magigi na marito no Ngai ni abararitio ucio wi iguru muno ni aratuona ni arona kiriro gitu ni arona kikeno gitu ni arona mabataro maitu ni mani abararitio iguru muno ona kwalito hatia ni turamenya ni gutukinyukithia ona kulituhitia hatia nitoi Ngai ni egututeithia. Amen. Do you believe with me? Speak to God this morning. Mwere mwathani wewe abararetio iguru onogo maundu mahana ngoro-ini citu nituretikia na tukagia na hinya ati thutha wa maya mothe turagirira mwathani ni gutuhotanira. Thutha wa maya mothe mwathani turona ni gutuhotanira, ni ukuhoreria ngoro citu tondu wi mwega, tondu wi mwihokeku, tondu wi muigwatha. Ona tukuhitiirie uguo mwathani, tha ciaku ni macitire mihaka, ni ugutuigwa, ni ugutuohera, ni ugutuoya mwathani. Thank you Jesus. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi. Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, na macho yako yawe na mimi. Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi
kuoregai Mara mothe otekeire Baba ikariganirwo na rituge Nigatiga kuga uri mwega Nigatiga kuga uri gai Mara mothe otekeire Baba ikariganirwo na rituge Nigatiga kuga uri mwega Nigatiga kuga uri gai Mara mothe otekeire Baba ikariganirwo na rituge Nigatiga kuga uri mwega Nigatiga kuga uri gai Mara mothe otekeire Baba ikariganirwo na Nigatiga kuga uri gai Mara mothe otekeire Baba ikariganirwo na Niwega Ngai munene niwega Ngai mutwendi niwega Ngai mutumbi niwega Ngai ni undu wa wihokeku waku rucini rwega ni twaguthathaiya rucini rwega ni twambararia ritwa riaku inenema rucini rwega ni twambararia kiugo giaku kiria ari muoyo witu nikio twoka gukwira ni wagiriire Mwathani ni utwikite wega ma Mwathani ugatuiguira tha na ugatuthara mogwatini na muthenya mweru watuhe tuke mbere yaku Jehova twagikwira ni wagiriire na gutire Ngai ungi tiga we gutikagia mwene hinya gutikagia ungi muriithi mwega tawe gutikagia ungi Ngai wa Israeli we niwe wombire thi na iguru uyuirwo ni hinya na uhoti waku Mwathani na ukiona ndiri na kiene ukimehe kiene Mwathani na undu wa kurehe utheri na nduma Mwathani ugiciegayania muthenya na utuko na gukigia fomu Mwathani nikio twakwambararia muno tondu umbi waku ukirite maundu mothe nikio twagutia tondu watumbire ithe witu tuhana muhiano waku nigetha tukugocithagie Ngai ukiumba indo iria ingi ciothe no gituhe dominion over them na nikio twoka gukwira ni wagiriire gutiri undu munene ta gukwira ni wagiriire tukire kumathio thio waku Ngai tondu twanagwetha ukoneka Jehova rucini twanyiha Mwathani turi kanitha waku twauga gutiri ungi tiga we na gutikagia we wambire thi ni wonyitite mithingi yayo oi Mwathani unyitireire ma unyitireire ki na nikio ithe witu twirite atiriri Isaiah 45 hati we niwe unyitireire mithingi ino ya thi na nduri watwira tukuhoya ngikorwo ndugutuhe niguo twoka we take you by your word oh God tukauga niguo turetikia ati we niwe muheani wa kugegania ona muheani kirira wa kugegania nikio ithe witu tukoinamireire turi kanitha waku rucini rwega twi mbere yaku Mwathani tugiuka kuhera ni twikite maundu matangigukenia ma mehia na ni utwirite kona kiria kingi tutigithukania nawe no mehia twagiuka tukiheraga twikite tukimenyaga na tutakumenya Woi moegia mare magigi mbere yaku Mwathani nyamu ni utuhete meciria makaruga nyamu na inde twekete maundu mahana ma nyamu iria itare meciria marongereru ta ithwe twagiuka gukurerera Jehova tondu twirete twagucokerera kuna ni ugutwohera mehia maitu no twamukire Mwathani we take you by your word ati ni wohagira mehia Mwathani gitutherie tondu ni watuheire muruguo Jesu akue tharafaine nigetha akue mehia maitu niguo turetekia thakameo ihinda riri hatina hinya nginya ihinda riri Mwathani tutherie kona ni tondu kwina kiriro kia mauru maria meke
maigĩtwo andũ aku nĩ eke ũru nĩ arĩa angĩ from the root of the family Jehova tuoka kũhera mehia Mwathani tondũ nĩ twagĩire arĩa angĩ kĩene tũgeka na ngero Mwathani tũgeka maũndũ me magigi Jehova ciana ikoraga manyina ciana ikoraga aciari ao ciana ikoraga nacio nyene woi Mwathani nĩ twakũrĩrĩra ũtherie bũrũri witũ Baba tũiguĩre tha na ũndũ wa gũtuohera mehia tũtherie kũna no tũiguithanie nawe Mwathani nawe tũngĩhota gũtũkũra mehia-inĩ ngoro citũ ciambatĩria kũrĩ we tũgĩrutũrũra mothe Ngai gĩũke ũthuthurie ngoro ici Baba ũrutũrũre mothe marĩa moru no tuohere ũcoke gũtũrathimĩra marĩa mega kũrĩa tũnyihanyihĩirwo tũiyũrĩrĩrie wega waku Ngai Ogwo tũngĩkwĩra tũrĩ kanitha waku rũcinĩ Mwathani tũrahoya ihoya rĩa kũnyitanĩra Ngai atĩ nĩ ũkũhonia bũrũri witũ Mwathani ndwatũmbire tũkanyarirĩka Ngai watũmbire tũtũrage na kĩrĩro Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ Baba twoka gũkwĩra nĩ kwagĩte kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kwagĩte thayũ na indo cia gwĩteithia no ĩndĩ we nĩwe mũnyamarũri wa Isiraeli tondũ nĩwe ũtahĩtagwo nĩ toro Mwathani tũrore tuna ritho rĩa tha Ngai ũkothambie ngoro citũ werũ ciugo ciaku cione gwa kũhurũka Mwathani ituĩke ũtheri ngoro-inĩ na ituĩke tawa magũrũ-inĩ tũgĩka maũndũ mothe mekeke kwa kwenda gwaku Jehova makũgocithagie tondũ watũmbire tu tũkũgocithagie Mwathani nĩ wagĩrĩire ona ihinda rĩrĩ Mwathani nĩkĩo tweyambararia kũrĩ we Mwathani twerehe moko-inĩ maku tu tũkwenda Jehova na kũrĩa tũtuĩrĩire cira woi Mwathani we nĩ ũgarũraga maũndũ twagũthaitha tuota Daudi kũrĩa ũkorete Mwathani ũgĩtũcirithia twagũthaitha tu ũngĩkorwo nĩ ũtũtuĩrĩire ũreke tu Mwathani gũtuohera na ũtũreke tu tũgwe moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩmo marĩ na hinya mũno Mwathani tũrũgamie rĩngĩ Jehova nĩ twagĩte kĩĩrĩgĩrĩro tuongerera no tũiyũrĩrĩrie wega waku we mwega Ngai wa Isiraeli ndũhotagwo nĩ toro Mwathani kana ũkarigwo nĩ andũ aku ũtũĩ Mwathani nginya tũtombĩtwo nda-inĩ cia maitũ na nĩkĩo matukũ maitũ kĩandĩka ibuku-inĩ rĩaku o mothe Mwathani ona rĩmwe rĩtahĩtũkĩte nĩwe tũrehoka ona rĩu Mwathani ihinda rĩrĩ twĩ mbere yaku Mwathani tũkire tu kũigua kuma kũrĩ we kĩtwarĩrie Mwathani nĩ tũgwetereire roho waku mũtheru athiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra nĩ tondũ tutikwagĩrĩra no tha ciaku ũngĩtũkinyĩria woi tũtherie mehia kũhũthĩra tha ciaku woi Mwathani tuohera mehia kũhũthĩra tha ciaku nĩ tũranĩrĩra nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ gĩtũiguĩre tha Mwathani thengio tondũ tũkoretwo tũgĩgũthaitha woi Mwathani twegayanirie parish ya committee ati tugie na mahinda ma mahoya every week there has been representation dear Father na rĩu Mwathani nĩ tũĩ na tũgetĩkia nĩ ũcemanĩtie na ithuĩ woi Mwathani rĩu nĩ tũroka kwĩgwatĩra maũndũ marĩa ma ciĩranĩro ciaku woi Mwathani nĩ tuonete ũgĩka ciama na mahinda-inĩ macio ma mahoya ũgatũcokanĩrĩria na ũgatũrestore ĩndĩ kũrĩa gũtarĩ na restoration nĩ twagũthaitha tu woi Mwathani cira waku ndũgatũnenehere tũcokanĩrĩrie rĩngĩ tuoheire ndoto ũrĩa ũratwĩrĩire twoka tu gũgũcokerera tondũ ũraugire twagũcokerera nĩ ũgũtuoha ironda nĩ ũgũtũcokanĩrĩria Mwathani woi Mwathani we nĩwe Ngai na tondũ nĩ ũigaga ciĩranĩro ciaku na andũ aku Ngai twagũthaitha Mwathani ũtũhingĩrie ũndũ wa gũtũtheria mehia gũtwambararĩria rũhĩa rĩngĩ gũtũtua thingu nĩ ũndũ wa tha ciaku na gũtwarana na ithuĩ Mwathani nĩ twakĩrehe mabataro maitũ rũcinĩ rwega twagũthaitha ũririkane andũ aya Mwathani mokire kanitha-inĩ ũyũ waku aciari ona ciana Mwathani gũgũthaitha kũmathia ũthiũ waku Jehova twahoya ũcemanie na ithuĩ Mwathani cemania nao Jehova at their very point of need King in glory aciari nĩ mararĩrĩra mawĩra mao restore again oh God aciari nĩ mararĩrĩra ciana ciao restore these children in the mighty name of Jesus macokanĩrĩrie Mwathani ciana nĩ ciagĩte kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũnyarirwo nĩ mĩrimũ Mwathani nĩ kũnyarirwo nĩ mahinda nĩ kũnyarirwo nĩ social media nĩ kũnyarirwo Mwathani nĩ maũndũ marĩa tũrona nginya ma TV-inĩ ciana ikaga kĩĩrĩgĩrĩro
mwathani tweka wa kumacokanĩrĩria nina maũru maya marĩ thĩ no Jehova makomeshe mwathani otoria mwathani turagũthaitha ũtũgitĩre ithuĩ tũtikanone ũru ona ũrĩkũ tondũ nĩ tuoka gũgũcokerera nĩ tũgũcokereire Jehova ngoro citũ tũciambararĩtie kũrĩ we mwathani tũiguĩre tha mwathani. Restore our children once more. Mwathani ona magĩthiĩ cukuru maiguĩre tha nĩ tondũ Ngai ithe witũ atũheire marĩ gĩkeno gitũ o ũmwe wao arĩa nini mwathani mathiĩte the pre-unit oh God ona arĩa mwathani marĩ at the university level acio othe nĩ ciana ciaku maiguĩre tha makinyanĩrie mwathani. Come every storm dear Lord. Tũrona marĩ na mawaganu maracina mathukuru ona kũragana mwathani ona kũhũra arĩa akũrũ kũmakĩra nocio nĩ mũgiro mbere yaku mwathani twathaithanĩra ciana citũ itikanyitwo nĩ mango ma wĩhia ũihũthĩra thakame ya Jesu Kristo kũmatheria makĩria kũmacokia wendo-inĩ waku kũmaruta kĩrĩra gĩaku Ngai makũheshimie nĩ tondũ wĩ mwega. Twamahoera wathĩki ũrĩa umaga gwaku hitho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tukiruta mawĩra maitũ mwathani twerekereria kũrĩ we Ngai twahoya arĩa marĩ mago marathime arĩa mandĩkĩtwo mawĩra maririkane arĩa marĩ in private entities as businesses in the mighty name of Jesus maririkane Ngai woi mwathani twahoya kĩrĩgĩrĩro turĩria mbura ya kĩmera no tũhe bũthi wa irio woi mwathani ndũkanareke ithe witũ tũrie wĩnakũ tũhotanĩra kũrĩ thũ Jehova torĩa tũronire ũkĩhotanĩra Isiraeli kũrĩ Midiani tondu hinya waku oinainagia irema hinya waku oinainagia thĩ woi mwathani thũ citũ tũingatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũtikanage kĩrĩgĩrĩro twaramĩrie mĩhaka itũ ta Jabezu rathima wĩra wa moko maitũ na wĩkĩra hinya twahoya kĩrĩgĩrĩro ciana ingĩ ithomithĩtio na mawĩra marĩa tũraruta Jehova twamathaithanĩra kũrĩ we arĩa matarĩ wĩra mahe kĩrĩgĩrĩro na kũmahe wĩra mawĩra marĩa mega aciari mahũthĩrĩte indo ciao magatuga ciana ciao woi mwathani twagũthaitha wĩkĩra hinya rĩngĩ mawĩra-inĩ macio Ngai no coke gũcokanĩrĩria ciana icio mwathani mahe kĩrĩgĩrĩro arĩa matarĩ na wĩra ũndũ wa kũmatuthũrĩra ithima nĩ tondũ wĩ Ngai mahe mawĩra mega magũkũgocithia nĩ tondũ wĩ Ngai na no tũrĩ gũcokereria ngatho mwathani ona nĩ tũrĩ gũcokereria ngumo ona ũgoci mwathani nĩ tondũ nĩ wĩkaga twĩke maũndũ mega Woyora twerire ate tukorore rege tugucokerere niguo twikite twarana na ithuĩ mwathani twaririkana kanitha waku haria waruma twaguthaitha ni undu wa tha ciaku tukinyeria wega waku rugamia kanitha waku mwathani na ndukana thinekanio haria thuiria ciana nyororia kanitha waku Ngai ona cio citwe tho cito mwathani nigetha tutikatwaranage na tho indi mwathani utuhotanire othe kumagarura na kumatwara ataku Jehova rugamia kanitha waku mwathani makiria oyo wa meblene twaiga moko-inĩ maku this sanctuary oh God ye urugametio ni undu waku Jehova gitwaranage na ithuĩ gũkũ ceraga twoka gũgũthaitha tũririkane Ngai tũigue mwathani tondũ tũrĩ na mathaitha na ngoro-inĩ maũndũ tũraumbũra na tũtakumbũra nĩ thoni mwathani tũririkane Jehova tondũ we nĩ waririkanaga kwena bara nyingi muno mwathani ona kanitha-inĩ Jehova woi mwathani twakoria uge waku prevail twakoria riri waku onekane tutikana thengie mwathani thayo waku gũkũ ende we urugame kuo kine tondũ we Ngai twahoera atongoria kanitha mwathani arĩa othe ũitĩrĩirie maguta nĩ ũndũ wa gũtongoria njiarwa na otoria Joshua tũrire mwathani agũthikĩrĩirie na agwathĩkĩire twamahoera wathĩki na your special anointing nigetha matongorie njiarwa ikagaya magai mao otoria ciana cia Israeli ciagaĩirwo ciakinya Kanani nĩguo twahoya wĩhokeku waku Ngai gĩtũririkane mwathani tondũ wĩtha bũrũri witũ twaiga moko-inĩ maku Jehova nĩ tũraririkana the ministries dear King in glory woi mwathani iria irugametio nĩ athamaki a bũrũri ũyũ mwathani nĩ twahoera ona athamaki acio maririkane Jehova our president and the deputy and all the governors oh God down oh dear Father to the MCAs
twahoya nĩ ũndũ wa tha ciaku maririkane kũmahe hinya waku na ũũgĩ Jehova kũmagĩa mbere Mwathani matikanatongorie njiarwa ikaga muoyo no hĩndĩ Mwathani maige irĩkanĩro ciaku Mwathani mateithie no marathime no cemanie nao Ngai ũmongerere ũũgĩ na hinya na ũhoti wa gũtongoria andũ aku natural resources Mwathani cirugamie kina ireke imenyererwo Mwathani nĩ acio mehokeirwo Jehova mahe ũũgĩ Mwathani tuokerera roho wothe wa corruption tuokerera wothe wa ũici tuokerera wothe wa wanangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ indo citũ Mwathani iria tuhete cia gwĩteithia na igakinyĩra njiarwa nĩ igũtuĩka protected and preserved for your purpose dear Lord nĩ twagũtĩa Mwathani ministries iria ciothe ira support bũrũri ũyũ the Ministry of Education twaririkana arutani na atongoria ayo Mwathani mahe ũũgĩ na hinya na ũhoti Jehova ona ũcemania nao Mwathani reke kĩrĩra gĩaku kĩmatongorie reke ũũgĩ waku ũrĩa uma matu-inĩ ũmaiyũrĩrĩre makĩthomithia ciana citũ Jehova reke ũũgĩ waku ũmaiyũrĩrĩre ona marathime even at home oh God makiumagara na magĩcoka maiguĩre tha madagĩtarĩ arĩa marathondeka arĩa marwarĩte maririkane Mwathani na ũndũ wa kũmarathima rimagarĩro na ihũndũkĩro Mwathani reke rĩtuĩke rĩaku Jehova reke mone wega waku Mwathani magarũrĩre mĩtũrĩre ĩtwo mĩrathime twaririkana the Ministry of Interior ĩrĩa Mwathani ona ĩrũgamagĩrĩra nginya security ya bũrũri ũyũ Mwathani twahoera even the disciplined forces thigari citũ Mwathani ona rĩrĩa irarangĩra gũkũ Ngai maririkane Mwathani nĩ tondũ nĩ andũ aku kĩũmbe we ũmbĩire reke matware bũrũri ũyũ kũrĩa ũrenda Jehova na ciothe iria irokĩrĩra bũrũri witũ Mwathani twamagithia hinya na kĩana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya thayũ waku ũprevail kũu mĩhaka-inĩ ona matũũra marĩa marĩ na haro come every storm because you are able oh God hinya waku ũinainagia irĩma Mwathani even the village of Capedo nitwaririkana atĩ kũrĩ thigari citũ cioragĩirwo kuo rehe thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai aria na ito iria irehete mbara kũu Mwathani mohere no marehe wendo-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa othe mararaga magĩthugunda maũru twametia wendo-inĩ waku Jehova we ũragarũrire Saul ũramũtua Paul na ũramũtua the greatest apostle in time Mwathani twametia wega-inĩ waku Ngai na kũngĩkorwo angĩ arise ati goka kunyarira bũrũri witũ we subdue them by your power in the mighty name of Jesus you are robed in power you are robed in majesty kinyereria wendo waku kũrĩ ekinaĩ othe Mwathani tũtikanage thayũ ciana icio iciarĩtwo nĩ atumia na athuri magatuĩka thigari Mwathani maririkane Ngai ona family ciao atĩ magĩthiĩ mbara-inĩ andũ ao matikomaga Mwathani mũrori wa Isiraeli twagũtũma mbere yao ũkareka thũ ciao imeherere Mwathani bũrũri witũ tũre na thayũ na ũrĩ mũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega Ngai tondũ ndũtiganagĩria andũ aku tũririkane rĩu Mwathani thengio nĩ matũũra maya kanitha ũyũ waku ũhandĩtwo matũũra maya Mwathani marigicĩirie kanitha ũyũ wa Meble twahoya thayũ waku Ngai twahoya ũgitĩri waku Ngai twahoya kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na kũmenyeka kanitha ũyũ Mwathani nĩ waku we akĩire ona ndeto iria irario gũkũ tũkĩhũthĩra microphones ikinyĩre ona andũ arĩa matokaga kanitha ũyũ Jehova no marĩrie na wendo waku mokage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya warahũra itũũra rĩrĩ rĩtuĩke irathime nĩ tondũ wĩ Ngai twahoya warahũre andũ aku ciana nini ona andũ agima ona arĩa matokaga kanitha-inĩ Jehova twametia rĩu nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu makũmenye na makũinamagĩrĩre nayo rathime na ũtheremie itũũra ritũ nĩ tondũ wĩ mwega kiugo gĩaku nĩ gĩkwario Jehova nĩ ndungata ciaku hota kĩrĩa kĩambĩrĩirie kwario kuma rĩrĩa gũkĩire handũ hothe kiugo gĩaku kĩrario wĩarie Mwathani ona gũkũ kanitha-inĩ witũ twĩ na ũrĩa kwaria kiugo gĩaku Jehova mũhunjia witũ ũmũthĩ tũkamũiga moko-inĩ maku tũkagũthaitha ũrekearie ciugo ciaku ikinyĩre andũ aku nawe ũmethagathagĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũrathime Mwathani akĩrũgama mũrathime ona rĩrĩa tũire atuĩrĩtie
kiugo gĩaku akĩmenye muongerere ũũgĩ na ũtaũku nĩgetha twaranage nake Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona family yake Mwathani, ona kũrĩa umaga Mwathani, ona kanitha ũrĩa atungatagĩra nĩtwamwambararia kũrĩ we Jehova. Mũhe werũ wa anointing thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atongoria othe Mwathani arĩa marũgamagĩrĩra kanitha ũyũ, elders, deacons and all other groups, oh dear Father, twamaiga moko-inĩ maku Jehova. Makĩria tũtingĩriganĩrwo nĩ ministry ya ciana, tũkamĩiga moko-inĩ maku Jehova. Arutani a Sunday school na atongoria ao, ona ciana icio Mwathani icihekĩrĩra nĩ tondũ wewe Ngai. Reke makũrainio purpose tondũ ũtũũraga muoyo. Tũcemanie na ithuĩ Mwathani. Ririkana this praise team, dear Father. Ciana icio na andũ agima arĩa marĩ kuo Ngai, Mwathani merutĩire tu gũgũthathaiya na gũtũũra matongoirie andũ aku. Mone Mwathani rĩngĩ, cemania na mabataro mao, cemania na meciria mao, mongerere ũũgĩ na kĩrĩra gĩaku Ngai, makĩruta nyĩmbo ici ona worship. Mwathani aria nao no merutĩre we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwaririkana atĩ Ngai ithe witũ, ũmũthĩ Mwathani nĩ mũthenya wa mwanya, tũkire kwĩgwatĩra indo ciothe iria twĩrĩire mahinda marĩa tũrarĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ we Ngai. Twerũhĩrie irĩkanĩro Mwathani, ũigarũra mahinda Mwathani marĩa moru matuĩke mega, tũhe gĩkeno kĩiganaine na maruo marĩa tũthiĩrĩire, na ũcoke gũtũrathima na gũtũgacĩrithia tondũ we Ngai. Twarana na ithuĩ Mwathani, marĩa tũtakũhoete tũigue, Roho waku mũtheru thaithanĩrĩre tondũ wĩ mwega. Twana na ithuĩ Jehova, nĩtwetĩkia Mwathani atĩ nĩ ũtũiguĩte, nĩtwetĩkia tha ciaku, nĩtwetĩkia ũiguano waku, nĩtwetĩkia ũtugi waku, ona ũtheri waku Ngai rũcinĩ rwega. Tũmũrĩkĩre Mwathani, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwahoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Niweka wako oreweka wako iguru ile stress autoigana na utoere ya mai ore idu twagira matwiragi na ndo atware mai no tunokio tonakagie urwini tondu thamaki wako ona hinya ona kugocwo tene. Amen. Bwana asifiwe. Kwaya tugoce Ngai.
utaisha, uzuri wake utaisha, dunia hii ni utumwa. Dunia hii, matatizo dunia hii, hangaika, kiburi chake kitaisha, tamaa yake itaisha, uzuri wake utaisha, dunia hii ni utumwa. Idarere tukuria Elder Esther nigetha hoere ciana. Bwana asifiwe. Watoto wakuje. Praise God. Ndi mwega Jesu ni mwathani ni ahonoketie. Ningwenda kuga ningeneire Ngai ni undu wa kuhe kirigiro kia muoyo. Nasema hivyo watoto wakuje tuombe na tuge Sunday turi andu maigano na nitwathiete kuria Chuka Presbytery na nitwaheirwo ngeithi ni undu wa induction ya Reverend Deborah na ngeithi icio ni cianditwo ni ndona kanya ga kumwira ni mwaciamukira. Mbarikiwe sana, ni makenire muno ni undu wa aria Ngai ahotithirie tuthie na tugithie rugende rwega na tukiona mwathani. Mubarikiwe sana. Na nitugukena ni Reverend Deborah ni arutite wira mwega kundu kuu, ni kuronania mwathani na tukagoca Ngai na tuthie na mbere kumahoera nigetha wira wa Ngai uthie na mbere kugia na riri. Ebu asazi tusimame na nigetha tuhoere ciana ici. No wega nawe we muciari kwaria undu ukonie ciana na to ici ci haha ona iria cinda ona iria ci mecii ona iria ikoragwo ikienda guka kanitha, and because of the environment area cirereirwo itihotaga guka kanitha, maybe because of the parent kurigwo na ciana ici igakorwo no ciende guka nyumba-ini ya Ngai. Reke tugie na ndagika imwe mundu wothe aririkane mwana ni tondu ciana ci thina-ini muingi na niturenda gwitikia Ngai witu ni egutuigua. Watoto tunataka kuomba, mkae mzuri tuombe. Yes. Twagutia muno Ngai na twakwambararia ni undu wa wega na utugi waku. Ni wega mwathani ni tondu ni utuhotithirie ithue guka nyumba ino itanitio na ritwa riaku Jehova. Turathio na mbere kuhera Ngai witu mehia maitu ni tondu Ngai witu ni twihagia na gwiciria na gwika mwathani. Na riu Ngai witu mwega ni tondu we Ngai turathio na mbere kuhoya kurekerwo niwe na gwitikirika hariwe. Ona kanya gaka mwathani watuhe na nigetha Ngai witu tuthie na mbere guguthaitha iguru ria ciana ici turana na maitha maitu Jehova, tukiririkanaga mwathani kuri ciana ingi ci mecii Jehova Ngai no ciende guka na itingihota guka mwathani, maybe because of the parents, oh God. Twaguthaitha Jehova witikire we wohorithagia maundu, wohorithie ciana ici kuri aciari ao, ona aciari ao Jehova witikire kumarehe nyumba-ini yaku Ngai, na nigetha twanyitana kigongona githeru ngumo na ugoci Jehova Ngai witu igagucokerera. Maandiko maku maigite reke ciana cioke kuri nie woi Jehova, twaguthaitha Ngai ati twitikire ciana cioke kuri we mwathani ni tondu ni ugwika maundu mega iguru riao. Aya mokire Ngai etekira kumeka wega, ari mwana kwirutira kunene mwathani, marathime Ngai no matungatire. Twahoya mwathani ciana icio na riria ci cukuru Ngai witu thie na mbere gucigitira na guciika wega Jehova. Kuri ciana iria ingi Ngai, kuri arimu ao mwathani, kuri neighbors Jehova Ngai wewe kugitira, Ngai wewe kurithia ati aya mwathani na ciangi ona ciana iria cinda cia mami wao mwathani Jehova Ngai ni tondu ni wawe mahinda mao makumarehe thino. Twaguthaitha Ngai ukamahe njira njega Ngai, ukahe aciari acio njira njega ya uhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega Ngai ni tondu wikaga maundu mothe na hinya waku. We surround them by the power of the blood of Jesus. Jehova Ngai twaria kirathimo, twaria uhotani wa ciana ici Ngai, magithomithio mwathani makaigua na maka-understand rugeria mwathani ungituma ciana ici gakinya gukinya kiria ungienda etekira kumineana nigetha ciana ici cigue na ciathike wega-ini waku na muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Muthie na wega na Ngai amurathime mkisoma mshike. Thank you.
Thank you, Elder Esther. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta registrar getha tũmenyithie maũndũ marĩa mekuo gĩtũnyitaga ũgeni. Bwana asifiwe kanisa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Ngai no mwega. Njĩtagwo Kabiru na rĩhonokete. Jesu nake twĩ ndũgũ na nĩ nyumbũraga atĩ Kristo na nĩ ahonokirie na no andũrĩtie. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni handũ-inĩ ha kanitha thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue atĩ mũrĩ harĩa hagĩrĩire na we thank God. No nĩ tũkwenda kũria kana kwĩna ageni matũcereire, ũgĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, tũkwenda gũkwamũkĩra nĩgetha ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you, tuko na mgeni. Asante, tuko na mgeni mwingine. Thank you. You have visitors. Let's appreciate them well. Tumahorera roho wega. Thank you. Kwaya si msaidie. Tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda, maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Hallelujah, amen. Ngai wa moya mũrathime na nĩ ũndũ wa gũtua itua gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Ũgĩkorwo mũkĩta gũikara within this area, tũkwenda kũmwelcome mũkorwo mũgĩthomaga hamwe na ithuĩ, na mũgĩkorwo mũkĩte gũcera no mũcoke kũrĩa mũthomaga, tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na thutha wa gĩthomo tũkũmũria mũke na ha festly tunyuanĩre gĩkombe gĩa cai ona tũkĩmenyanaga makĩria. Koguo deacons, you kindly assist these members nĩgetha tũke moke festly. God bless you. Tuwapigie makofi mzuri. Mũthenya wa mũthĩ tũratongorerio gĩthomo nĩ andũ a EVC magĩthiĩ na mbere na gũtiriha mũthenya wa 21 wa mahoya na kwĩhinga, na nĩtũthiĩte wega na ũmũthĩ nĩ climax. Na tukiuga atĩ climax nĩguo twarĩkia ũhoro wa mahoya, no ũkorwo na mũthenya ũngĩ kando na ũrĩa tũrarĩ naguo, ũkorwo ũrĩ mũthenya waku wa kwĩhinga na kũhoya. Koguo tukiuga atĩ twakinya mũico wa mahoya, prayer and fasting are still going on as ũrĩa mũndũ angĩenda gũkorwo na program yake. Mũthenya wa kiumia tũgatongorerio gĩthomo nĩ gĩkundi gĩa JPRC, ni wiki yao na rambia rũcio. Koguo JPRC tũkũmũria mwĩharĩrĩrie nĩgetha tũgakorwo twĩna gĩthomo kĩagĩrĩru mũthenya wa kiumia. Twĩna ũhoro wa fellowship kana ũhoro wa district fellowship nĩ icokereirie, na nĩ wega o mũndũ akorwo akĩ-identify district yake na gũthiaga fellowship nĩgetha mũndũ akorwo arĩ na handũ angĩthiĩ gũthoma. Na fellowship cia district hana ta ũũ: fellowship ya Gĩthũtũthua North magacemania kerĩ kũrĩa Jema Academy, na mũkerwo mũtungatĩri Reverend Harrison Wachira nĩ agakorwo hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe. Rĩu mũndũ agĩkara ruta ũhoro wa Paulo wĩkĩre Harrison. Ngai nĩ mwega na gũtũteithia. Gĩthũngũri East mahoya manyu makorwo marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10:30 na nĩ kwa Elder Kabiru harĩa hakuhĩ na Hilton Stage, na mũkerwo mũchungaji Harrison nĩ agũkorwo atũcereire. Koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra gũka. District ya Gĩthũtũthua South maracemania kwa Elder Waweru na nĩ thaa 8 kwa Elder Waweru Gĩthũtũthua South thaa 8. From EVC desk nĩ magakorwo na mũcemanio kana nĩ magakorwo na
na fellowship mweri 14 wa kere tuthiete o mwaka oyu tha 8. That will be kiumia kira kiroka tiga giki kiu kingi. Na Bethlehem district ona macamania muthenya wa umuthi na magucamania kwa Mr and Mrs Moshami tha 11 na kio gikundi kia education dikano maracamania arutanyira magakorwo kuo muthenya wa kiumia makwa magithomithia ciana citu ni Dorcas wa Geshi na Jane Kafue na Lois Geshiri na Ruthu Ndegwa kuma Women's Guild Desk maramumenyithia ati fellowship cia o kiumia ni icokereirie na ni mari koragwo na fellowship na magakorwo nayo muthenya wa kana, that is Thursday at 5 p.m. ka thaa 11 na mukorio inyuothe mwitekere gucokereria fellowship. Dikoni ara makorwo kuo wira muthenya wa kiumia ni Jerusalem, Spring Valley, stroke Jerusalem na Gitothua South, Gitothua North district ya ile gakorwo kuo wira deacons ni Spring Valley, stroke Jerusalem na Gitothua North. Koguo ni wega mwitikire kubangana wega ta deacons nigetha wira wa Ngai ukorwo uri muhuthu tukithirira maundu-ini macio mothe. No wega kumurikania tumana mucemanio wa deacons umuthi kiroko-ini na twageririe kwaririria maundu maingi na muthenya wa kiumia tugakorwo na horo wa mahoya ma deacons. Ni tugire ni wega gukorwo na fellowship ya all the deacons nigetha deacons mamenyane kuya andu matoya ine deacons andi uru nigetha tumenyane nigetha wira wa Ngai ura twitiirwo ukorwo uri muhuthu. Koguo muthenya wa kiumia githomo giathira ni tugakorwo na fellowship ya deacons, all the deacons tugacamania twirane maundu maiganona tugiethaga wagiriru ni undu wa utungata wa Ngai. Twina horo wa apology ya abacia ready ndari hamwe na ithwe athoma kanitha wa committee PCA nikuo mari together with the parish office mari kirugurio kia theme ya mwaka tondu ni muthenya wa mutungati Harrison araruguria theme ya mwaka na nikuo makiri no handu-ini ha Sheredy twina our able acting chairpersons na ni okorwo ari chairperson ura wanakorwo tungatete kahinda karia kanini muno thiini wa committee parish. Ngai wa moya murathime na mugena wiki njega. Thank you. Nega registra idarere tuko welcome Elda Kimani atutware na mbere horo-ini wa muhothi. Bwana asifiwe. No wega rimwe gwikenaga ucokagiria Ngai ngatho na mundu kugia na mweke wa gwika undu giti mwathani. Ndio chair, karibu sana mwathani arogocwo mutimuhure ruhi ni uguo nigetha nake agikene mwathani Jesu arogocwo. Jetagwo Kimani wa Ng'ang'a John twendugo na Jesu ni kuhonokia na kunjiguira tha na ni ndirakena ona muthenya wa umuthi. Ndirehoka gutiri mutae na bahasha mundu tae na bahasha ngioya guoko iguru ni kunengererio na ri ni ihinda ria guthie mbere na kurehe gicunje gitu gia 10 na tuheane uhoro wa mihothi iria tuheanaga na gucokia ngatho na ni undu riu wa kumenyerera no horo wa covid to no tukingihite kanitha tukuhoya andu aria me mwena meguka ciondo ici no wega tuku follow wega na aria me mwena nao mahuthire giki na kiria nigetha tuhote guthii uria kwagiriire. Na rĩu ithandũkũ rĩrĩ twĩna rĩo nĩrĩo twĩkĩraga gĩcunjĩ gĩa 10 no wega ũkĩrehe bahasha yaku ũgĩkĩre hau kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Maandĩko moigaga tũtikanathiĩ nyũmba ya Ngai twĩ moko matheri, nĩkĩo tũkĩte na ndeciria rĩu tondũ ndatiga kũigua bahasha ngũhoya tũrũgame nĩgetha ithuothe tũkũhoya tũrĩ o hau tũrĩ ona arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha tũhote gwĩka ũguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nigetha Ngai acoke guturathima. Rekei tuhoe.
Nitukwenda gukugatha na tugagucokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Ũhoro wa gũtwarahũra rũcinĩ na rĩu wetĩkĩra kumagarania hamwe na ithuĩ twaima nyũmba-inĩ citũ twoka nyũmba-inĩ yaku Baba. Twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya kuonekanĩrwo nĩwe Baba, twahoya kũrutwo ona gũkanio na gũtarwo Baba, nigetha maũndũ mothe ithe witũ wa igũrũ marĩa tũkũigua thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ gwĩkorwo nĩ ũhoro wa gũtũkania Mwathani tũkandĩke, gwĩkorwo nĩ ũhoro wa gũtũtara onaguo tũtarĩke. Na rĩu Ngai witũ wa igũrũ nĩ ũndũ nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku, nĩ kũrĩ na andũ marehete gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani kĩa indo iria Mwathani ũmarathimĩte nacio, irio mahete na ũndũ wa kũgĩa na mĩcara ĩrĩa maheagwo 30, angĩ nĩ ũndũ wa biacara Mwathani ũkekĩra umithio biacara-inĩ icio, na ingĩ ithe witũ wa igũrũ ũkarathima umithio wa moko maitũ, angĩ ithe witũ wa igũrũ ona arĩa maheirwo nigetha moke nyũmba-inĩ yaku matigoke moko matheri. Twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, umamenyerere, umarĩithie, umatuge kũrĩa monete ithe witũ wa igũrũ kĩrĩa marehete. Ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũrathima umithio wa moko mao, na ũrĩa wothe ũgũtambũrũkia guoko Mwathani onake wĩtĩkĩre kũmũtambũrũkĩria gwaku, nigetha maũndũ mothe marĩa ekaga akona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kũrehe, Ngai witũ wa igũrũ egĩre na kĩrathimo makĩria ona ũrathime nyũmba ciao, mĩciĩ yao, ciana ciao na maũndũ mao mothe Mwathani, nĩ ndametĩria kĩrathimo. Ona rĩu Ngai witũ wa igũrũ moima haha ũtũme macoke mawĩra-inĩ ithe witũ wa igũrũ kũrĩa marutaga makona kĩrĩa mekũrehe, na Mwathani wĩtĩkĩre kũmakũmĩra memenyi ona maũndũ marĩa mathĩnagia andũ ona mĩrimũ Mwathani, gũtikae kũgĩa mũndũ ũngĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ ithe witũ wa igũrũ ndagatware mbeca ciake thibitarĩ, no nĩgetha arehage thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩrĩa watũrire tuona indo tũgokaga gũita nyũmba-inĩ yaku tũkarehe kuo, na woga tũrathima na ũgatuonekane, na makĩria ũkarathima ciana citũ ona maũndũ maitũ na kũrĩa guothe tũkoragwo na tũthiaga. Nĩ twerekereria rĩu harĩ we iheo ciothe Mwathani, thanksgiving na mĩheo iria ingĩ Mwathani ciothe ũtũrathimĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho, amen. Nĩ tũgwĩka ũguo, amen. Mwena ũyũ tũhũthĩre ciondo ici na amen mwena ũyũ twĩtĩkĩre kũhũthĩra ici please. Ngai mũrathimi marathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu kũrathima ũngĩgarũrũka, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi marathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi marathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Waciko ibange wega nigetha ciatũkua itikagia andũ please tafadhali, nigetha tũgĩe na tabarĩra njega maũndũ. Ngai mũrathimi Thimi marathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu kũrathima ũngĩgarũrũka, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. thank you very much. Bwana wabariki.
nĩ ihinda rĩa gũthoma mathoma. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 6 au 7 nginya 13 tũgũthomerwo nĩ Elizabeth. Nĩ tũgũcoka tũthome marũa ma Petro ma mbere 3 kwambia 8 nginya 12 tũthomerwo nĩ Macharia. Mwathani Yehoshua. Ithomo rĩa mbere rĩrauma ibuku rĩa Mathayo 6 kwambĩrĩria 7 nginya 13. Namba cia hau thĩ nĩ 1110. Na ningĩ mũkĩhoya-rĩ, tigai kũhũhũtaga ta ũrĩa andũ arĩa a ndũrĩrĩ mekaga, nĩ gũkorwo omegeragĩria atĩ nĩ mekũiguo nĩ ũndũ wa kũraihia ũhoro wao mũno. No inyuĩ-rĩ, tigai gũtuĩka tao, nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩoĩ maũndũ marĩa mamũbatairie mũtanamũhoya. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, inyuĩ hoyagai ũũ: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa we wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Nĩtagwo Macharia wa Mwangi na nĩ honokete. Nĩ tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Petero wa mbere. Namba cia harĩa thĩ arĩa mena Bible ĩno ya Gĩkũyũ nĩ 1380. Petero wa mbere tũkwambĩrĩria gĩcigo gĩa 8. Petero wa mbere 3, sorry. 1 Peter chapter 3 twambĩrĩrie gĩcigo gĩa 8 tũkinye 12. Aĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Nĩ ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro ĩmwe na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe, na mũtuĩke oima andũ na mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũru na ũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumwo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩra matukũ mega, ũcio nĩ arigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩ ethemagie ũru-inĩ, ekage o wega, nĩ acaragie thayũ o nginya kũũthingata. Nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, na matũ make mategeirwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomeire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Nĩ tũgũkĩra na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ na ũndũ wa kũina rwĩmbo rwa namba 30 ihiga rĩa tenema, na nĩgetha tũthagathage ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai. Yeah.
nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku na tha ciaku na wendo waku tondũ nĩ mũnene mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Wega nĩ tondũ wa gũtuonera mweke wa gũkorwo tũrĩ muoyo, ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera wega. Matukũ maya maihũrĩte maũru na mathĩna maingĩ mũno, no wĩtigĩirie ithuĩ nĩgetha tũgũtungate, tũgũkũmagie na tũkũgocage. Ngai ũgatũrathimaga. Wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, na nĩ twahoya twarĩrie nakĩo, nĩgetha warĩrie ngoro citũ na warĩrie meciria maitũ na warĩrie mĩtũrĩre itũ, nĩgetha tũkiuma haha tũthiĩ tũkiugaga atĩ nĩ ma na ti itherũ Mwathani nĩ ũtwarĩirie ithuĩ na ithuĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku. Twarĩrie twagũthaitha mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. No mũikare thĩ. Andũ arĩa mahũthagĩra mĩwani ĩno nĩ moĩ barakoa nĩ magiaga mũno. Ndiroiga mũrutage, no andũ a mĩwani nĩ moĩ ũrĩa mekanaga na barakoa, no rĩu arĩa matagĩkagĩra matingĩmenya nĩkĩ ĩkaga. No mwakĩona ngĩruta ti tondũ wa kwaga kwĩmenyerera, nĩ atĩ nĩ tũgianaga mũno na barakoa mũndũ agĩthoma. Tũratũra matukũ maritũ mũno maya, arĩ matukũ ma ũru na matukũ mena mathĩna maingĩ mũno. No mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ oigaga thĩinĩ wa Thaburia ya 11:3 atĩ rĩrĩa mĩthingi ĩkenyenyio, thĩ ĩkenyenyio, arĩa athingu nĩ atĩa mageka. No mũndũ ũgwĩtwo Solomon nĩ oigaga thĩinĩ wa Thimo 18:10 atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba njake mũthiringo mũraya mũno na igũrũ, na hau nĩho arĩa athingu moragĩra makarema gũkinyĩrĩka. Isaya no oigaga atĩ irai arĩa athingu atĩ maũndũ mao nĩ marĩagĩrĩra matukũ ma kũrigĩrĩria, na ũguo nĩguo Jehova ekuga. Matukũ marĩa tũratũra tondũ ũmũthĩ thĩ ndĩrarĩ kuo, nĩ tũratũra matukũ maritũ mũno. Kuma mĩciĩ-inĩ kũrĩa tũkoragwo ona thĩinĩ wa bũrũri, andũ arakaru na andũ mena mang'ũrĩka mũno atĩ ota kũbucia kwa ritho mũndũ no akũgere ngero nĩ marakara marĩa mena andũ matarĩ na ciugo njega cia kũhũthĩra. Mũthenya wa ira he handũ ndĩroimaga na ndereba ũrĩa tũrariganĩtie nake, he mũndũ ũrarĩ thutha wake ũramũhũragĩra honi mũno, na ngwĩciria ararakara mũno. Oka makuhanĩrĩria aramũhũrĩra honi still, aramwĩta nũgũ, na aracoka aramwĩra eterere macindano ma kũhũra honi magetwo, nĩgetha agathiĩ kũhũra honi nĩ aronania atakahotana nĩ ũrĩa arahũra honi. No kũmwĩrorera ndĩramwĩrereria, ndĩrona mũndũ nĩ mũrakaru mũno, na ndingĩmwarĩria ndakarakare mũno agũthithie ngari tũkue twĩ nake haha mbere, tondũ nĩ ndĩronaga nĩ mũrakaru mũno. Noguo nĩguo andũ mahana, andũ nĩ arakaru mũno. Nĩ mũrona ciana kũrĩa igĩkua tũhiũ gũtheca arimũ kũrĩa thukuru, tondũ onacio nĩ ndakaru. Koguo arĩa anini nĩ arakaru, ona no mũrona president no mũrakaru. Aroigaga atĩ musinilete ujinga. Ndĩraiguire akiuga ira, musinilete ujinga. Haha Kasarani no ndaiguaga akĩra andũ mũthiĩ mũmere niĩ ndirĩ kĩhĩĩ kĩao. Andũ arakaru, arĩa methĩ nĩ arakaru, na arĩa mekũrĩa igũrũ mũno nĩ arakaru. Mũthuri mũciĩ nĩ mũrakaru, andũ ngĩmenya arakaririo nĩkĩo, nake mũtumia no mũrakaru. Araruga irio cigacura nĩ kũrakara. O aciĩroreire andũ arakaru.
na nĩ ũndũ ũcio nĩ matukũ ma ũru maya tũrĩ, na nĩ matukũ ma kwĩmenyerera. Na nĩkĩo Jesũ atũrutire tũhoyage atĩ na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Ngai arotũhonokia kũrĩ ũru ũrĩa ũrĩ kuo mahinda maya. Ndĩreroreire na haha Kĩrũgũya nĩguo ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ, ndĩrona mwanake ekũraga nyina na ithe akĩmetia mũgũnda, na arametia mũgũnda wao. My father nĩ akuire, ndarĩ muoyo, no nĩ harĩ my brother ũrĩa warĩ mũkũrũ, ũcio nĩwe wagĩaga na ũrũme mũnini wa gwĩtia mũgũnda. No nĩ ndakenaga mũno nĩ my father tondũ amwĩraga atĩrĩrĩ, tondũ rĩu we wĩna ciana na nĩ ũretwo guka rĩ, we mangĩgwĩtia nĩkĩ gĩaku ũngĩmahe? Rĩu tiga wakwa, we nĩkĩ gĩaku ũngĩmahe? Rĩu ndĩrona acio nĩ mekũraga nyina, na mũndũ akoraga ithe na akoraga nyina nĩ tondũ wa mĩgũnda. Andũ matũraga marogagĩra kaploti kamwe, kaĩka kamwe, matũraga ho igoti-inĩ, moima igoti-inĩ magathiĩ gwa cibũ, magathiĩ gwa DO1, magathiĩ Gakũ, magacemania na athuri aitũ. Andũ matũraga cira nĩ tondũ wa mĩgũnda. Na niĩ ndĩ wa PCA Housing Commercial Break, nĩ twendagia mĩgũnda kũrĩa Juja Farm. Ũngĩũka nĩ tũgũkwenderia mũgũnda, wehere harĩa andũ acio mũtigae gũtinda mũgĩthiĩ gwa cibũ. Huko Juja na nĩ kũnene, nĩ kwaramu, gũtirĩ mbara, tirĩ maũndũ maingĩ, mweheranĩre mũtige gũtinda mũrũaga. Na mũndũ oime gwa ithe, ũthiĩ wethe gwaku ũikare kuo, tige gũtinda kwene na mbara cia mĩgũnda ya guka wanyu na guka wa guka wanyu noyo mũrarũĩra. Makoraga ithe na nyina nĩ tondũ wa mũgũnda, tondũ nĩ matukũ ma ũru. Kĩrũgũya nĩ wehĩre nĩ mũronire mũkũrinũ ũgũciarĩra ciana ciake 2 ciana, na aroho mĩaka igana rĩa 70. Ngwĩciria nĩwe ũkahoria thitima ithuĩ twathiĩ matu-inĩ hamwe na andũ a Kenya Power, tondũ nĩ agatigwo gũkwa tũhorerie thitima. 170. Mũronire kĩmwana gĩgwĩtwo Warunge gĩkĩũraga family gĩkanina, na nĩ ndĩronire igoti rĩkiuga ndabatiĩ nĩ gũcirithio atĩ ndarĩ na meciria mega, na ndĩroiga no wega nĩ mamũrekererie nĩgetha akarĩkie ũmĩceni. Endaga kũraga othe, sister ciake 2 ndoragire, rĩu arekererio nĩ ekũmoraga, nĩ ũmĩceni egũthiĩ kũrĩkia. Na ngĩciria ũhoro ũyũ niĩ nĩ ndĩramakagio mũno nĩ athuri a matukũ maya. Athuri a matukũ maya nĩ maramakia mũno. Kĩmwana gĩkĩ nĩ gĩa 22 na nĩ gĩkũmanĩnji nginya ithe gĩkang'ea, tondũ akoretwo arehwo nĩ gataxi oimĩte bar. Mũtumia akĩruga nake arĩ hau rũgongo akĩnyua tũbarosi 2. Hau nĩho egũkorwo na ndekũhota gwĩtiria. My father nĩ angenagia mũno tondũ athiaga na mũthĩgi. Mũtĩ aicũhagia wega mũno, etirimagia naguo kũu akĩrĩithia mbũri kana ng'ombe kana mũgũnda-inĩ, na agathiĩ na banga ndatigaga, we mũnore wega na rũthanju rwa kũhĩta mbũri. Na nĩ ndamũragia kĩrĩa gĩtũmaga atũre acikuĩte wiki mũgũnda, kana akĩrĩithia ng'ombe kana akĩrĩithia mbũri. Na njĩraga ũgwati ũngĩaga kuma kũndũ kũngĩ o guothe, ona mbũri icio ũrarĩithia ĩmwe no ĩgũtuthe, ĩgũrũke ĩgũtuthe. Akanjĩra nĩkĩ ekuagĩra kĩndũ kĩamba, kĩndũ ona ng'ombe nayo no ĩgũrũke ũkĩrĩithia ĩgũtuthe. Nĩkĩ ekuagĩra indo cia mbara nĩ ũndũ wa kwĩhũga. No athuri a rĩu matikoragwo na kĩndũ, ona mũciĩ matikoragwo na kĩndũ, nginya rũhiũ, nginya icembe, nginya gĩcakũri, ciothe cigagwo nĩ mũtumia ikũmbĩ. Mũthuri aikaraga ũguo, angĩhithũkĩrwo ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩteithia nakĩ. Acio nĩ athuri a rĩu. My father nĩ arĩ na handũ akĩte hau nja ha kũhurũka. Ndangĩakire ũndũ ekũrora na thutha, akagarorete gate-inĩ kũrĩa andũ maroima.
Ogwo nĩ kuga gĩtonya compound ni araguthoma na agakurora wega. One nyumba ndaikaraga handũ ngĩmuma na thutha. No riu athuria riu no magerwo ngero na maitwo my neighbor aratigire ciana ciake cikerorera kumbagia niku ehenge ukaga utuko etagwo kumbugudo ne momewe ni omwiroragira aratiga ciana ikerorera ciacoka yarathie toro ciakoma itina hinga koguo mikoro ikihetuka ri na ni ngoroba ya mbere ri marona murango ti muhinge marahaica marakinya na marahaica maraingira muthuri agathie toro ciana igacoka igathie toro ona murango mutihingite na rocini acoke anjite ati ndimuhoithie hau atire nie kindu gia utinda ngihoya ni ndikihoya Ngai okage kuhingira murango wiroragera kunkumbusa ndari yo muroiga gugatuka ugakomota hingite murango na wi muthuri ucoke uke unjire hau atire kindu gia kuhoya no kwira Ngai mahe indo ingi nigetha mikorega kionaga kindu gia guka makaia tondu matirahinga mura ona korwo niwe hau ungihoya kiumenya andu amwe ni mendaga kunogithia andu na mahoya ungihoya ati Ngai atumage Mikaeli ahingage murango we wi toro no ndirenda kuga turatura matuko ma uru na ndireyuragia kana mundu no orage nyina hi mundu no akigerererie gukiuraga ithe ndioi no mundu angiuraga nyina ati mundu wa gukuire mieri 9 agikuongithia agikuhe irio agiguthambia kimuthugumira agikuruta kwaria ugacoka ukamwikira kahiu ngingo ugaita kiuria kiu ni ndireyuragia no kuhoteke umuthi tondu turatura matuko ma uru ni ndaciaritwo Rimuru na nikuo ndarereirwo kuria Ndeia Nguirobi mathai-ini moimaga na kuu magoka gutaha indo no undu umwe wari wa magegania wa matuko macio aria mathiaga gutahana na kuiya matioraga atumia na matioraga ciana no marwe morage athuri kana anake no matingĩoragire ciana na matioraga atumia no mothe andu aria mekuo matire magigi ne mekuraga ciana na ne mekuraga atumia ginya cucu akorwa miaka 8 gutari undu angigwikira ndari undu angigwika tondu turatura matuko ma uru ndironire mutumia onge mahitania na muthuri akanyita ciana iria ituitwo kwa muthuri akoraga cieri agatigia iria ituitwo kwao. Then I was asking ciana ici utiganu wa ciana ici nikigithe to maritwa tondu atuitwo kwa muthuri no atuitwo kwanyu ukoraga aria matuitwo kwa muthuri tondu turatura matuko ma uru kuria njikaraga mwanake my neighbor na hau eguthie ba agathesa ndagitari neighbor yao akamuthesa na kahia kamuraga kafaa kena hau rorete wa ngigi na ona wandu amwe ni mekwendwo me ndiui mataukwo ni mahinda tondu riu wi ndagitari munene ugacoka uingiragire kafaa karoka na kemena tuhiu ko tangithie banjega ngagire tofaro uguo gukae guthecwo na tuhiu gutikire ndikire nda kenyuai no ni njui kwi bandu maroragwo makiingira ni kuri kae moi Reure mwanake niwe cia kenyito gikuyu agicoka agitwaro Australia Romande agikara kuota miaka 3 kanena nyina tondu wa kuiguira mwana wake thari akinyita mugunda mwake gaya plot mwana wake andake endia milioni 8 agithie ageka uria ekire nigetha mwanake oime na mwanake akiuma agiuka mucie
maraikara na nyina mweri wa mbere wa keri wa gatatu ukirikiriria nyina aragwo mwanake ni amuraga na amuthika garage. Nyina ore orendirie mugunda arathi arahakana riu ninge niwe waitwo ni mwanake na macio mangi ndikwaria mutikaire ngoro tondu turatura matuko ma uru. Muthuri murata wakwa uroragirwo ni mwanake wake wa wira aregete kumune $700 na aramuragia $700 niki na ningwenda kumwira andu aria mwandikanaga we akorwo $700 ti kindu hariwe ni wega kumenya kwi mundu ungi $700 ni kindu kia goro muno kuri we. Koguo waheana wira rihana ni uru muno muthuri mugima we na indo ciake randirodi we na nyumba urona $600 kana $700 akiuragwo ni ciringi $700 ni uru muno. Ona mutumia ungi wa ngiro di handu hangite kugweta amwe matikamenye meguku tondu ndirona ta mangimenya no aroragirwo ni ciringi $400 ni mwanake wake wa wira na ni arathiete bengi aracoka aroka etio mbeca akarega kumune amuria $400 niki na $400 kwi mundu wa wira ni mbeca nyingi muno. Koguo waheana wira wandika muiritu wa wira wandika mwanake wa wira mwarikanira kindu munengere tondu ni matuko ma uru maya ona igana ni riganite uitirwo tondu turatura matuko ma uru. Kuria gwito nyumite Githunguri ni muronire kairitu gakiuraga cuwe ni muronire kai mukoragwo ku maundu maya mutionaga mutinona kairitu kere gakuraga cuwe August na gatimenyeke no ithe nigetha honokie kairitu uhoro wathie muno ithe agicoka akiuga niwe no kairitu uhoro ucio ragathumbura muno karacoka karoiga niko koragire cuwe kamuguthire maita matatu mutwe na cuma na korio gitumi niki karoiga ati cuwe ni amathurite muno ni athurite baba wao na agathura nyina na akamathura tondu oni athini no ni endete aciangi tondu mena indo na ni atongu. Undu uria urari wa kumakania hari maundu macio mangi mothe marekekire thiini wa uhoro ucio wa muiritu uyu ni ati wiru-ini ya cucu uyu tuindo twake tuothe aragaire kairitu gaka karamuragite no aigua karoiga uria cucu ekite atia no tuindo turia tuothe cucu arari natuo nginya ng'ombe nginya kila kitu ciagairwo kairitu gaka tondu turatura matuko ma uru na theno ihuire mauru na mawaganu maingi andu mena marakara maingi muno na mang'urika maingi muno na njino muno andu mekwario ro uguo maihuritwo ni rumena na rimwe tuikarite kanitha-ini twarikio uguo twina mutungatiri ni okite district ni mweru coka twarikia ngikigeithia members handu maikarite ngikinyirira omwe he kaundu twaragia ngitigia kugeithia omwe mutumia ajuririe muhunjia ndungigeithia tondu ungeithagia uhinje we na nie nore ndui wangeithia ni kuhinja utekiro irumi njega muno cithondeketwo factory njega muno but with me riu nie miaka iria ndi nayo miaka iria nginyitie ni miaka ya kweherera drama na concert nie maundu mamwe matitindaga magithinia ni miaka yakwa ni mikiru tindagira tu maundu tumwe na tutari na kuria turi ona ungicandu anjuragia muhunjia ni tukurihaga utindaga ukihunjia na maratathi niki maratathi maya ngamuria tondu renda hunjagie na ki he nyamu iria ngagira metha-ini itagwo ndu ate gwetwo ona ndimi iria igagirwo metha-ini na ndekungurira no ni arathinio ni maratathi na nie matirathinia na koiga oro cio ni egutwara kiama-ini uria njambithitie Paris yothe iru ni guti
ndamwira nie miaka ya drama ni hetukite na maundu maya maroka tondu wa andu kwirireria Roma 6:12 yugaga tondu ucio mutikanareke horo wa wihia uthamakagire miri yanyu eno ekuaga ati niguo mwathikage ni tondu wa meririria mayo mutikanareke. Namba 2 ni gukorwo twe matuko ma uru tondu andu maihurite ngoro cia andu ni ciurite uru muingi muno. Nikio Mathayo 15:19 yugaga ni undu ngoro-ini ni kuo kumaga meciria maria moru ngoro-ini cia andu. Wana andu meciragia uru na mabangaga uru na mathugundaga uru tio mena thina ni ngoro ciao ciina thina. Ngoro ciao ciina thina. Giki nikio giatumaga Daudi oige nyumbira ngoro etari na giko thiini wakwa cokia roho mweru. Nyumbira ngoro etari na giko. Ngai arotumbira ngoro etari na giko matuko maya ma uru nigetha tweherie uru uria uri thiini wa ngoro citu. Na nikio Jesu oigaga gukena thiini wa Mathayo 5:8 ati gukena ni aria mateciragia uru ngoro tondu ni magaga ni makona Ngai na ni kuri andu makaga kuona Ngai ni tondu wa gukorwo ni meciragia uru thiini wa ngoro ciao. Na wagatatu ni ndironaga uria ni meci andu cihurite uru nikio ithoma riake ririkugaga ati tondu riri mundu uria wendete gukenera muoyo wake na eonagire matuko mega ucio ni arigagiririe rurimi rwake rutikanoige uru. Ni wega muno kuroraga ni meci itu itikoigage uru. Ndumekwaria ro uguo ciugo matikumenyerera. Mundu kwaria na rurimi akarakaria andu aria angi ukera mundu kiugo ugacoka ugeciria ni ariganirwo. Na Gikuyu ni kiamenyete ati warikia kuga ciugo na warikia gucirekereria ndungicicokia thutha. Andu mekirite andu aria angi ironda uguo kumekira ironda kumatihia ndumaragia ndeto cia nduru muno na rurimi matuko maya ma uru. Na Paulo akiandikira Timotheo oigire 6:10 ati tondu kwiririria mbia nikio kihumo kia maundu ma mithemba yothe maria moru. Na tondu wa gitumi giki andu magatwariririo njira-ini njuru magatigana na urutani uria wa witikio. Andu mothe no moragane ni tondu wa mbeca. Moragane tondu wa mbeca, moragane ni tondu wa uteti, moraganire migunda tondu turi matuko ma uru. Na Mathayo 24:12 ikoiga ati waganu matuko macio ma kurigiriria waganu ni ugakorwo ingihite muno naguo wendani wa andu aingi ni ukanyiha muno. Wendo wa andu aingi ni ukanyiha na rimwe ni ukarigwo gatagati rugiri ruru rukoragwo gatagati-ini wa wendo na kumenana niki ruthiaga rugacekeha te mundu murari uratari muthuri ni ekuraga mutumia, mundu murari uratari mutumia ni ekuragithia muthuri aremwo ni kuraga we mwene. Maikazi ni erega kuragithio ni mutumia wake. Nyumba yao yari ya mbau makabanga na muthuri muratawe wae gatonyio ikahungurio rungu rwa gikondoro nigetha karanja witu ari torori ekirwo ngingo uria gucie ari na nja. Na ti wega gukomaga uguo andu merutite mundu gukomaga oro uguo komage wi muthuri uko ugekagirwo waya ngingo igacoka ikagucio. Rimwe ni wega kuga goko kahetukira uguo koria wa mbui wa mutumia wakwa etagwo wa mbui ukamuria goko kau gathie naku goko kau ni kugathie. Na kiria giothe mundu ahandaga ni akagetha tondu uyu agithie njera agicoka akirekererio uria uyu guitana arutaga wira agithie na guku ndaru gukundu agiraga mboco cia kwendia gataru karia akiraga nako gaturukanire agikwira ku agiuka tugithika. No ndu uri ungi ni undu wa andu kwaga gutia muoyo
na mwini wa rwimbo aroigaga ati muoyo ni wa Ngai. Ni wega gutia muoyo. Life is so precious. Muoyo ni wa goro. We need to value life. Todo ndikwenda kumunogia muno na maratathi maya ri. Mathayo 6:13 ekoiga ati na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagie uru-ini. Ngai arotuhonokagia uru-ini tondu uru ni muingi muno matuko maria turi. No na ithe no turabatara kwimenyerera maundu maria maratuma tutonye mathina-ini ma uru uria wikuo tumemenyerere. Na Amos 5:13 ekoiga tondu ucio mundu uria mubaciriri no gwikirira ekiragira ki hingo ta iyo amu ni hingo njuru. Rimwe ni wega kuroraga mahinda wi muthuri kana wi mutumia, ukaroraga mahinda no koyaga githimi ugathima mundu ukonaga ha horo wakinya ni wega gwikirira ki tondu ni ugutonya thina-ini munene muno. Ndukahane mutumia mai ni ibadi ndaga ngeigua kira muthuri hora unjurage ucoke wanjuraga undie wetereire biringi na arumio agatengera guka kunjira ngamuteithure. Riu ndiramwirire urirumagio na nie ngoiga rumia biu kore tindaga ukimwira ati wetereire biringi nigetha wambiririe mbara. Rimwe ni wega gwikiragira ki ukaroraga maundu uria mahana, ukaroraga maundu uria maikarite, ugekirira ki. Na nikio Jesu oigaga atiri thiini wa Johana 17:15 ati ndigukuhoya marute guku thi no kumaikaragia umaikaragie matikanatorio ni uria muru. Ngai arotuikaria tikanatorio ni uria muru. Na nikio Petro iwe kuga gatigaga ikwirihiria uru na uru. Ungikorwo wikitwo uru ugatigaga kwirihiria nigetha tugatigagira Ngai agaturihiria tondu we ni oi kurihaniria gukira uria ithuĩ tungika. Nikio Aroma 12:17 ikoiga menyai gwathukira mundu uru ni undu wa uru uria amwikite. Ayubu arikiririe na kuga atiriri hindi ya mauru na mathina kiuga thiini wa Ayubu 23:8 atiriri ni kuri hindi ngumwetha na mbere kwindi uru ukuingiha na mathina makaingiha. Ayubu akoiga ni kuri hindi ngumwetha na mbere na ndangikorwo ho na ringi ngacoka ngamwetha na thutha na ndingiona haria ari. Ngarora ringi na mwena wa umotho haria ararutira wira na ndingimuringia ritho. We ekwihitha na mwena wa urio nie ngaremwo ni kumuona tondu ni kuri hindi maundu marituhaga ukoragia where is God, and if God is there does God care? When the heaven is silent, when God is silent, when you pray and your prayer are not answered, then you ask where is God, and if God is there does he care? No Ayubu akoiga no riri ni amenyaga njira iria ndirathie nayo arikia kungeria ni ngoimira hana thahabu. Matuko maya ma uru ni ngwenda gwitikia ati ni turiumira tuhana thahabu. Na nikio muini wa rwimbo oigaga atiriri ati onawe ugaga iguru ni ria gukiriire gitige kurira tondu kunyamarika gwaku gukirie gukinya muthia. Matuko maya ma uru. Nafasi ya ithatu haria rugongo 23 ukiambiriria rugongo eroiga atiriri na rikorwo nie ni njui haria ingimuona nginye o hau giikaro-ini giake ndatandaia cira wakwa mbere yake njiurie kanua gakwa ihoto. Niguo Ayubu aroiga korwo no amenya haria Ngai aikaraga kuri maundu angitwara mbere ya Ngai tondu kwi maundu matwaragwo mbere ya Ngai. No njuge ona korwo uru ni muingi uru aingiha ndimuririkanie miaraho yomothe ati Ngai ari ogiti-ini uru aingiha wega wa Ngai ni muingi na mundu moigaga ati uria uru aingihaga
Ogwo niguo wega wa Ngai naguo thiaga ukiaramaga nigetha uthii ugihotaga uthii ugituteithagia gutura, because the God grace is sufficient for us. Ngai arogituhe gikeno kia honokio mahinda maya ma uru. Ngai arotuhe gikeno nigetha tumutungate, arotweruhiria hinya. Ngai arotuhe gikeno tumutungate wega matuko maya ma uru. Ngai arotuhe gikeno kiria gitakiheanwo ni thi. Ngai arotuhe gikeno kiria gitakiheanwo ni mbeca. Ngai arotuhe thayu uria utakiheanwo ni andu matuko maya ma uru. Ngai arotuturia na tugitire na tumenyerere. Ndugatutware magerio-ini, no kuhonokia utuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Ngai aromwika wega na murathime. Ngai niatwaririe na kiugo giake na undu wa kuhuthira ndungata yake. Mwathani akurathime na gwike wega evangelist ni undu wa gwitikira guka gutuhe ndumiriri iyo. Mundu umwe arerirwo atindike ihiga. Ihiga riu riri inene muno na aratindika nginya kinya handu arauga atiriri niria kindiratindika na ritirathie. Ndigutindika ki? Ndigutindika ringi. Agikara thi agieterera mundu uria wamwirite uhoro wa gutindika ihiga. Riria mundu ucio okire amwirire atiriri niere ihiga riri ndindikite ihinda inene muno no ritirira uma haha. Nake kimuria atiriri wirirwo no umie ihiga haha? Nie ngwirira wiki atia? Bwana asifiwe. Nie ngwirira wiki atia? Evangelist ni utindikite ihiga. Wira wa kumove ni wa mwe. Uhoro wa guthengia ihiga riume hau rithi hau hangi ni wa mwene. Tondu mundu umwe witu ni aigua. No undu uria kuri ni ati Ngai no ngituhonokia uru-ini na ni atuhonoketie uru-ini. By the way, umuthi ni muthenya wa mwisho wa mweri wa Januari. Na no kuri mauru Ngai atuhonoketie thiini wamo. Onginya rucio tugakorwo tukiuga tu mweri wake wa February. Koguo no nguhoya praise team tuine worship imwe ya kuga ya kwira Ngai ni wega ni undu wa gututirihira mweri wa Januari nigetha na ni tweregereire ati ni agatukinyia rucio mweri wa February. Bwana asifiwe. Turugame praise team. Nasema asanti kwa Mungu wangu. Nasema asanti kwa wema wako. Maana fadhili zako zadumu milele na milele.
ritwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno na twambararia ritwa rĩaku. Twĩna wĩtĩkio mũrũmu mũthamaki atĩ uma hamwe na ithuĩ. Roho waku Ngai ithe witũ nĩ atwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova, na twĩna ũira woguo Ngai ithe witũ nĩ tondũ na ngoro citũ ina ũira. Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe weka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Tũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciugo twaigua thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ cia goro mũno. Tũcokeria ngatho mũthamaki ona nĩ tondũ wa nyĩmbo tũinĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Tũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa kwaranĩria twaranĩirie hamwe nawe mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki. Rĩu Jehova Ngai ithe witũ nĩ twakinya mahinda mwathani Jehova ma gũtigana. Twahoya Ngai ithe witũ roho waku atwarane hamwe na ithuĩ. Tukiambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩerũ Ngai ithe witũ, twahoya mũthamaki mwega kĩrathimo gĩaku gĩtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩgetha mĩtego ĩrĩa yothe mũcukania angĩkorwo atũtegeire ĩtuĩke ya gũtegũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya guoko gwaku gũkorwo igũrũ ritũ mũthamaki mwega, tũnyite guoko na nĩgetha ũtũgerie o kũrĩa kwagĩrĩire wiki ĩno mwathani. Onyiterere nĩ mĩcitũ mũthamaki na nĩgetha tũkĩaria tũkũgocithie wiki ĩno mũthamaki mwega. Biacara citũ mwathani na mawĩra marĩa tũrutaga mwathani twamaneana moko-inĩ maku Jehova, twahoya kĩrathimo igũrũ rĩamo mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ o rĩrĩa tũrĩrumagara rũcinĩ na tũgĩthiĩ na tũgĩcoka mwathani tũgathiĩ tũkiugaga nĩma uma hamwe na ithuĩ mũthenya ũcio. Na rĩu mwathani watwarana hamwe na ithuĩ na kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩ igũrũ ritũ mũthenya wa Saturday, kuma rĩu nginya mũthenya wa Saturday mũthamaki mwega. Jehova muthenya wa Sunday no tugoka gĩikaro gĩkĩ tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku manene mũthamaki mwega. Tũgitĩre nĩ twagũthaitha mwathani, na reke mũtharaika waku atuĩke wa gũtũceragĩra hingo ciothe mũthamaki, nĩgetha attacks iria ciothe mũcukania angĩkorwo atũigĩire cituĩke cia kũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha Ngai ithe witũ kĩrathimo gĩaku gĩkorwo gĩkĩhotana thĩinĩ witũ mũthamaki. Tũrathima nĩ twagũthaitha na makĩria mahinda mayo inũkanie hamwe na ithuĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu wega na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na thĩinĩ hingo ciothe. Amen. Nitwakinya mwisho gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongorageria nĩ Mary wa Njũgũna, na nĩ ndĩrakenera Ngai na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩwe ũkũhonokia ũũru-inĩ o wothe ũrĩa ũngĩrehwo nĩ mũcukani, na nĩwe ũkũngirĩrĩria gũtonya magerio-inĩ. Ona ingĩkũhoera Ngai akũgitĩra gũtonya magerio-inĩ na akũhonokie ũũru-inĩ, nĩ tondũ nĩwe waria mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu atũhe mwerekero wa wiki ĩno atĩ nĩ agũtũhonokia ũũru-inĩ na tũgitĩre gũthiĩ magerio-inĩ. Mũrathimwo, mwĩke wega nĩ Ngai, amũtongorie na amũrĩithie ona mũmenyagĩrĩre. Mbarikiwe sana. Praise team, tunaomba uwepo wako.